Nĩ mĩeri ĩtatũ mĩhĩtũku kuma rĩrĩa Matuika maya ma tĩri mahobanĩirie amwe a aikari a kaunti ya Murang'a na gũcũngĩrĩria hathara nene kũrĩa aingĩ ao nginyagia ũmũthĩ matũire marĩ ahoi toro. Itũra-inĩ rĩa Kayu thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kangema, aikari nĩ marigirwo nĩ ũrĩa moĩ thutha wa nyũmba na mĩgũnda yao gũthererio. Nyonaga kĩharũrũka torĩa kũrĩa kũharũrũkĩte ũguo no gũtonya na thĩ ndona. Ĩno nĩyo hĩndĩ yakwa ya mbere. Aingĩ ao arĩa nĩ arĩmi a kahũa na macani marokaga haha kwĩrorera matarĩ na mwĩhoko o wothe kuona no hinya gũkinya mĩgũnda-inĩ yao. Kuma mweri wa gatano ndirĩ ndatua. Kuma kwanjĩrie gũtuĩka nĩ ũndũ wathi gũtua ũkaigua nĩ ũrahorokera rĩu kaumĩra na guoya mũnene. Na macani maya nĩmo rĩrĩa ndagĩa kaũndũ ngombaga mbia nako. Ndathire bengi maranjĩra ndeto icio matingĩmenya. Njoki agatũtarĩria ũrĩa kaburi ya mũthuri wake yahobokereire ũndũ ũrĩa ũmũtũirie na kĩeha kĩnene. Ndiahotire ona gũcoka rĩngĩ gũka kwĩrorera haha. Rĩu nginya ciana ngĩona nacio nĩ cia affectwo ciothe tondũ nĩ moragia ithe akĩharũrũka athiĩ nako. Tũgatuĩkania nginyagia gĩtina-inĩ kĩa mwatũka ũyũ makĩria ma ũriku wa futi 35 kuma harĩa mũgũnda ũyũ warĩ. Rĩu pati ĩno tũrĩ yarĩ kũrĩa igũrũ, koguo mbembe iria rĩu onako no gũcokera kwarĩ tũngĩrĩ igũrũ kũrĩa igũrũ no rĩu tũgũkũ thĩ tondũ nĩ kwahokire. Mĩgũnda mĩingĩ nĩ yathamirio harĩa yarĩ kĩambĩrĩria na angĩkorwo aikari aya nĩ magacokereria mĩhang'o yao ya ũrĩmi, mĩgũnda ĩno ĩgabatara kũgayanio werũ. Mwene mũgũnda ũrĩa ekwene biti cigana ona. Ekwene biti cigana ona. Koguo majani maya hena kĩndũ raini ta 5 ithiĩte na gũkũ. Rĩu nĩ atua majani no mũgũnda ũrĩa ũndũ gwake safi angĩũka. Ngurumo-inĩ cia mĩgũnda ĩno nĩ ĩmwe ya mĩciĩ ĩrĩa yathereririo na gũcũngĩrĩria ene gũthama. Ng'ombe, mbũri iria ciarĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ onacio nĩ ciagagaĩirwo nĩ mũikarĩre tondũ rĩu mũndũ no arahoire gwa kũiga. Ndwĩka nyũmba, ndwĩ handũ ngĩikara, ciana nĩ cici thukuru, ndona bithi, nĩ irabatara mabuku. No ona wa thukuru no retua mbeca cia kũrĩhĩra ciana thukuru, watara ndũgwaku wĩkwende maũndũ mothe meringanĩra mbeca makora me maingĩ mũno. Kuma Kangema tũgatuĩkania nginyagia Mathioya, kambi-ini ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ mũciĩ kwa aikari makĩria ya 30. Mathaa-inĩ ma mũthenya no hinya gũcemania na mũndũ gũkũ kuona aingĩ ao nĩ maumagaraga kũrora mĩgũnda yao kana gũcaria ciĩbarũa. Meri wa Mbui agĩtigwo kũnyabara kambi na kũrugĩra aruna ake. Kũrĩa arĩa matahutirio mĩgũnda nĩ marathiĩ na kũu mĩgũnda-inĩ makaroraga irio ciao. Itingĩkĩrekererio no nginya mũndũ arore irio no gĩkinya mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩ maracoka. Ona gũtuĩka gĩa kũrĩa ti thĩna, kĩeha kĩnene nĩ nduma nene ĩrĩa ĩrigicĩirie rũciũ rwao kuona matiũĩ nĩ kinya rĩ megũikara kambi-inĩ ĩno. Mũndũ atũraga mawĩra-inĩ no rĩu gũkũ nĩ tũraigua twĩna stress nyingĩ mũno nĩ gũkorwo mũndũ nĩ gũkĩra gũikara ũguo gũtirĩ atĩa. O magĩthiaga na mbere gweterera ũteithio tũkamenyithio kũrĩ amwe ao mamũkĩrire mbeca iria nginyagia ũmũthĩ matarĩ mamenya ciarutĩtwo nũ, aingĩ magĩciĩkĩrĩra nganja makiuga ciaheanirwo na njĩra ya kĩmenyano, amwe nao makiuga gũtirĩ kĩndũ maheirwo. No nĩ kũrĩ mĩkora yokire yoka ĩgĩtwĩtwo ũtukũ thaa 5 cia ũtukũ tũkĩrigicwo mbaca tĩnĩ kĩndũ kĩrĩho harĩa mũndũ agĩthiĩ agakĩrwo arore. Niĩ ngĩrora rĩ nĩ magana maigana. Ndanetwo kabaca ka 100,500 na ngĩrwo icio nĩcio mbeca ciaku. No gũthiĩ na mbeca atĩ nĩ ciakwa rĩ kĩroko gũgĩkĩa rĩ nĩ ciagĩrwo. Nĩ njigua andũ makiuga barĩa maumĩra na kũu nja makauga kũrĩ mbeca cianeanirwo na nĩ ngae no matirĩ maramenya ũrĩa ciĩkĩte tondũ tũtikenetwo kana tũgakĩrwo ũndũ ona ũmwe. Charles Waithaka nĩ ũmwe wa arĩa marekũwa atĩ maya gũkorwo nĩ makungĩirio wara na kũhingwo maitho matekũmenya. Maregire gũtwĩtia account maikie bengi nĩkĩ nĩgetha twatua gũkinyĩra statement ĩyo no tũrute bengi tuonanie kĩrĩa twaheirwo. Rĩu ũngĩkorwo waneirwo ciringi 600 nĩcio wacainire macoka mathi mongerere na kũu manoti mangĩ rĩ ndũkwĩrwo netwo 600.
Kuringana na DCC wa Mathioya Jamrek Goba, uria nowe muikariri giti wa kamiti ya mwanya ya guthaitira mogwati kaunti-ini ya Murang'a, gutire kigina o giothe kirekereirio gukinyiria riu, uge urio kindiritwo ni murugamiriri wa ruhonge rwa mutharaba mutune thiini wa gitaru gia gatagati wa bururi Gitonga Mugambi. Hakuna pesa zote zimetolewa kutoka shughuli hizi. Hakuna kabisa mtu amefidiwa kuharibikiwa na mali yote. Wakati huu ndio tunataka kuanza. Kwa zile mikutano zote tumekuwa nazo na county government na national government, because tuna involve wote, sijasikia mahali pesa inatajwa ilipatianwa. Gukiri uguo, aikari aya ni moritie thirikari gwika uthuthuria wa nũ waheanĩte mbeca ici na mitaratara ĩrĩa yahuthĩkire gucigaya. Riu ithuĩ tukona ni twathioranirio, no thirikari no iturore ringi kana tutwiririe undu ucio nigetha tukonfirm tucokerio roro buku twacainaga mbeca turere kana kiria twacainite no kio kiriho kana kuongereirwo manoti mangi nigetha tuiganire ngoro-ini. Mihang'o ya guthamia aikari aya itanyitwo kwambiriria wona uthuthuria uria urathie na mbere warikirira niguo gukurana kuria kungiakika ringi, ona gutuika kuringana na James Kimani uria ni mutaaramu wa maundu megie tiri na mahiga, icigo nyingi citingiakika miako ya gutura. Kungiura no kuru ti miega, no mbrengi akure yo nyingi ni gugucoka gutumane no horocio no gukogwe kwega gwakwo no tigwa kanyumba permanent ni make nyumba movable. Kuhitukira kigina kiria kiarekereirio niguo gutangikira aria mahutirio ni mitino ya mai, ruhonge rwa mutharaba mutune ni rutanyitwo gwakira aikari aya nyumba, riri thirikari itanyitwo kuheana mwerekera wa kuria aria matangicoka migunda-ini yao mafatie gwakirwo. Tuko na watu ama boma 310 ambao tumeona nyumba zao ziliporomoka kabisa na wanahitaji kujengewa ama kusaidiwa kujengewa nyumba zingine. Aikari aya riu ni moritie thirikari kuhika mihang'o ino mbere ya mbura iria itanyitwo muthia-ini wa mwaka. Thirikari nene ni twicirie tungiikara atia turi ayo, tondu muikarire undu kiri mwega riu twi hau. Tutiramenya kana ona tungicokia nyumba ici tuciige renovation kana twakirire ingi. Ona mbura ikiura no turetigira ito tukona ta tugukorwo na guku rugongo riu tungiona handu tungiaka mundu onoka kurima agokaga gukirima. Kwiragwo rurigi rwetagiriria kamukwa na nikio aikari aya meguthie na mbere gweterera o nginyagia uteithio uria manyoteire na njira nene ukamakinyira. Kwa ihinda riri mihang'o miingi ya aikari a itura riri yambite kurugama matekumenya mwerekero uria mekuoya, no kieha kinene kiria mari nakio ni ati mbura iria itanyitwo kura muthia-ini wa mwaka uyu yaura, mutino uyu wayana gukehiriria muno makiria. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura ria Kayu ka Ngima kaunti ya Murang'a, njitagwo Ngina wa Wandurwa.